Oso ni cia unduire witu ciothe utwandikire na makiro nginyandikira nginya inbox yakwa njoroga wagithinji no wega fata ni ukorwo ni gukorwo na wetereri ndwakorwo gatio hindi ciothe rutindo kiro ngokari aca uti mundu tagoka ino rori ha gutura tabatikana na cia wini ni zitagwa njoroga wagithinji no umuthi thiini wa studio ndina gani majarire guku thiini wa studio no umuthi twina mundu umwe ni murwaru wa murimo wa stroke na niegutwira uri akoretwa agitiria kumariria murimo ucio wa stroke wa muhiukirie tondu magaga ni kuhiukia hiukagia mundu stroke igakugutha na mutumia yake ni amumagaritie niegutwira eta mutumia ni maundu mariko makoma kigerera miaka iyo ina muthiri wake akoretwa na murimo ucio wa stroke ningi twina mutaramu thiini wa studio mutaramu ni egututaithia kumenya niki twagirie gucenjia makiria iriria turiaga tondu kaingi mirimo ino raigwa ya stroke murimo wa higo murimo wa gukorona thina wa mwiri nginya gutengera thakame yothe na cukari urehagwo ni undu wa mikaria turaikara na kiria turaria tugagia guthawithia andu ni ngwenda uikare wega muno uthome muthenya wa muthi wone maundu mamwe hitwikaga uguo na tukamoya tari o uguo no ni maundu makoragwo mena bata muno maisha-ini maitu ni ngwenda twarame naye ni karugano ge ukorwo rigi na kiha kuringana naye korwo wake hatani wa kuigwa ukihutio ni na ihenya no ni ngwenda tumaniririe na tumiririe muthiri wetu nake witagwo wa weru guku thiini wa studio tukirora horo wa murimo wa stroke na ni marikite ukinya guku thiini wa studio ngambiriria mwena wakwa wa motho ni mutaramu ugitwa Dorcas we mwega uhoro waku ni mwega muthiri ugitwa weru we mwega ndi mwega tugaga ni kwega ona kuhana uguo no tuomereri ni kwega muno Mrs. Waweru uhoro waku ndi mwega muno wega ndi gwetikira guka na tukamwita mwetikira guka kugayana na ithuĩ rugano rukana rugendo rwanyu rwa rukoretwo ruhana asante ni karibu sana haya rĩu kwambĩrĩria nawe Mrs. Waweru ukwenda tugwĩte nyina wao nĩ getha rĩko nyina wa ndũng'ũ nyina wa ndũng'ũ wĩ mwega ndi mwega muno rugendo rũrũ rukoretwo ruhana atĩa kuma rĩrĩa mwanjĩrĩirie no nĩngĩamba gwĩtĩra atĩrĩrĩ we nũ kana nĩkĩ wĩkaga niĩ njĩtagwo Mrs. Waweru Margaret Muthoni ndĩrutaga wĩra thibitarĩ ndi wa laboratory thibitarĩ ĩtagwo laboratory medicine ndutaga wĩra na University of Nairobi Kenyatta Hospital to the medical school department of obstetric and gynecology chief technologist there we mũrigitani na njĩra ndi mũrigitani yes na uhoro wa muthuri kurwara weta mundu wa laboratory ndũngĩhotire kũthima kana ti ndũngĩthimĩka nĩ tawe kana ndũngĩhotire kũrora wone ona ndagĩtarĩ no marwaraga rĩu koguo gũtirĩ mũrimũ ndũĩ atĩ no kana no na rĩu mũrimũ wa mũthuri wakwa nĩ ndĩmwendete na nĩeyũmĩrĩirie mũno na ona arĩa mũrwaru nĩanjĩkĩraga o ũrugarĩ rĩu gũkorwo twĩ nake rĩu mũthuri ũyũ nĩarwarĩte nĩarĩ na yanjĩtie hypertension gũteng'era thakame rĩu ĩgĩcoka yabuatwo-rĩ ĩgĩcoka ĩkĩmenyeka ena mũrimũ wa kidney igakorwo mũrimũ wa higo higo igakorwo ciĩna cyst tũnyamũ tũkoragwo aciarĩtwo na mũndũ aciaragwo natuo tũtwagũka nĩ gũciarwo nacio ĩtagwo polycystic kidney disease na gĩthũngũ rĩu koguo nĩ tũnyamũ tũkoragwo tũkũrĩte kidney-inĩ higo-inĩ rĩu o ũrĩa ũrakũra cirathiĩ ikĩnenehaga rĩu rĩrĩa ũgakinya age ũtarakũra we rĩngĩ cio no irakũra rĩu koguo igathiĩ ikĩhihinyaga nyama ciaku cia higo rĩu cikaga kũruta wĩra wega rĩu mbere ĩyo mĩaka mĩingĩ no tuonete tũũndũ tũu no tũkaga kũmenyeka nĩkĩ rĩu koguo rĩrĩa akinyire akĩrwara rĩmwe agĩthiĩ thibitarĩ agĩte na food poisoning nĩguo athire akĩmenywo ena kidney problem ena mũrimũ ũcio wa higo no mbere ĩyo already nĩamenyetwo ena gũteng'era thakame rĩu kuma hau agĩthondekwo agĩcoka akĩanjĩrĩria gwĩkwo dialysis nĩ gũthambio thakame rĩu nĩagĩthiĩ agĩte gũthambio thakame kuma 2008 rĩu kuma 2013 nĩguo agĩire na stroke May rĩu nĩ ũndũ thakame nĩyarĩ igũrũ agĩkĩgĩa na stroke rĩu wena mũrimũ wa higo wa hypertension wa gũteng'era thakame rĩu agĩcoka akĩgĩa na stroke na nĩarĩ mũrwaru no rĩu tũkĩonete ahonete tumete ithe wao etagwo ithe wa ndũng'ũ karibu sana gũkũ kwa Inooro thank you na nĩtweke na mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha onogane na ithuĩ rũgendo rwaku ũhoro wa stroke wa kũhiũkirie no ũririkane ũrĩa hihi gwathire ũhoro ũgĩgũkora Bika no dukanie gĩthũngũ na Gĩkũyũ no tukanie hatirĩ na thĩna kwanja nĩ njũĩ mwarimũ wa university ũthomithagia kĩ kana ũrathomithagia kĩ mwarimũ nĩ ũyũ ithekire ũguo ndiathomire mũno tondũ
Ega kere meire ha kere meire nda domre ginya from 6. From 6 No. Fortunately, so we mishira so mete. Ne don ne vera, pare moya. Uko godiga tia godinambe. Wara kana wiroriko kana wiroriko rusete muno. Ni da manager wa Caltex. Caltex. Wa Fetro. Fetro. Okereta miaka igana. Ndarutia miaka 12. Nginya ngikoka riu kurwara stroke warutaga wira uriko. Ndakito guai. One time on itana mea cardinal kidney problem. One time you tago self medication. He got a dinner malaria. Ginywa malaria kui. What I did not realize ni dada imetemono. No your kidney share kwali. You can sense that. You are dawa mono. No, that no. Yes, that. Oh, he did that day. Well, ginywa malaria kui. You need to self medication. You either malaria queen if you get it. They are allergic to malaria queen. So, what happened? It affected my kidneys. Can I affect your kidney? They affect the baby goes secretary of the coming. So, Gedi Vitaya Khan, Makediagonize, the Gunu. I remember Mama just gave me a technical heart. So that's okay. That is all. That's what discharge of Gilodico, discharge. I give whatever. But when I was discharged, documents are going to show it. Cystitis. They do. Cystitis. Cystitis they do. It is the condition of that kidney. Cystitis. Okay, I didn't follow it very much, but they realized more kidney. So I went on like that. I went on with my life, went on working. That thing did not come back. Kuma ndio wathi thibitari na kuma riu ndino wajaribu ko thina wongerereka. I think maybe she can remember. 10 years. Miaka 10. Kuma ria thire thibitari akioneka na cystitis no ndarumirire. Haya rekatabeteka kwe mutarani. Atiriri how roya twagire kumenya. Kuringana na meri itore mundu athi thibitari erwe na condition fulani ri ni wega muno ukamanage condition iyo na diet uri ugukorwo advice ito arafu handu hare hangi ni atiriri ungiigua uru mwiriri ti wega kwihe dawa kana kuga ndwarite malaria kana ndireciria nida thie ndigurire dawa ciakwa thibitari kana chemist niwe hingo ciothe wagiriirwo ni guthie thibitari uthimo wero wina condition fulani na dawa irio kuheo ri division icio wagiriirwo ni guthie na mbere nacio. Na haharu ajia kuigua ena cystitis agiriirwo gikatia kana mutaru ngigiro na cystitis daima ero ena condition iyo ri na ngwiciria ni aheirwo dawa na kiro irio iria agiriirwo ni gukorwo akiria niguo a prevent condition iyo kuwasen tondu higo ni koragwo ikiruta wira munene muno thiini wa mwiri na muno guthambia thakame giko giothe giukaga mwiri-ini ndagika ya muico kingigia giko kiu kugerera kidney-ini niguo gikauma as mathugumo so ni wega muno twero ni ndagitari hena condition ino ira affect higo magaku advice niki wagiriirwo ni kuria na niki utagiriirwo ni kuria niguo condition iyo ndigathie iguthumbure no mundu ni akoragwo na condition teyo na agafuata uria ndagitari auga na agaikara no mari tondu mutaramu wa mirire korenda gutira ati kuri mundu angihomia na kana ngithondeka na kuria na kiria uraria ukuheo dawa na waheo dawa ri ni wagiriirwo waje na mutaramu wa mirire akwire
take mundu ena condition ya kidney ri ni maroraga magakwira kwa mutheria umwe ri wagiriro ni kunywa mai maiganona wagiriro ni ku avoid indo ciina cumbi muingi ni undu wa kugiririria ringi hypertension gugukora tondu mundu ena problem ya kidney ni raithi muno akorwo ndurari uria wagirire kunyitwo ni conditions ingi ci ku affect organ ingi cia mwiri onacio iraruta wira reke tuke kure nyina wa ndungu turore kuma watira ambire akimenyeka ena gutengera thakame acoka athie thibitari amenyeka ena murimo wa higo uhoro no radio kimugiaga nigetha rikugioka nginya uhoro wa stroke yokire atia stroke yokire hindi amenyeka ena murimo wa higo ri ni twakiheirwo diet iri agiriirwo ni kuriaga na ni twafuataga no kurio hindi gukiona tutirafuata wega tondu diet ifuatikaga ni undu wa murwaru gukona ake ni anyita horo ucio ekwenda kufuata riu agikoima uria amenyerete kuria athii hau ri no hakire haritu no ni ageragia ko ni twageragia riu hindi yo hihi dawa ni twaria hindi thutha ucio twaria ri nigaga dawa tanyite wega kuguo ri ona kunywa dawa ni undu wa bata muno kukaria no kanywa dawa riu muthenya ucio ni okire ni athite clinic ni athite dialysis no athi dialysis ni eritwo akome tondu thakame yake ndiari nyiki riu akiuga bana reke thi ni nguria ni nguka riu ndakomire kuguo akiregana na watho wa ndagitari riu kahwaini ni yukire mucii na gikinya wega no ndarire riu ndamwira ndimweirio ria akiuga ndekuria agikara hau akenjia kuona mubira aragio wega ari o mwega nduri handu ngionire ati ena undu ngicoka ngimutiga mbithi toro riu ndaikaranga ni ndaiguire etana no ngigua voice iyo riu ndinaigua ti voice clear ti yake riu ndathikiria ndiamwiguire ringi ngiciria no koni kurota ngurotaga ngigikoma ningi ndaikaranga niguo ndaiguire akihurahura murango riu haria akomete giti-ini ri murango wa mbao riu niguo ahurahuraga riu ngikuruka riu niguo anjirire arageria gukira akaremwo ndimunyite guoko ndimugucia okire okurugamira hau wageria kumugucia no ndara moko murego matanya hinya umuthi turara uhoro wa murimo wa stroke ni ukoragwo ukigia andu aingi murimo wa stroke ni waigua ni uria wanjagiriria kaingi ukoragwo kururanitie mathina maingi na murimo uyu mundu no hotire kwithema tondu wa ugia kiri urikaraga naguo no guthii urithia githondekagwo ni ndenda kiuria giaku no ndumire kiuria giaku namba yakwa ya SMS rimwe ni rathie gwikirutaga wira ringi gathie karaga kuruta wira koguo ndaunyandikire Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji wathie hau onjorie kirekire wina kio kigie murimo wa stroke kana hihi rugendo rwaku wena ukorwo nawe kwi mundu wanyu hutite ni murimo wa stroke twire rugendo rwaku rwahanaga atia nigetha tugayane tugerie gucaria tungiona kihonia kia murimo wa stroke uria urathie kugiaga andu na ti murimo mwega kuringana na uria uhana na ithe wa ndungu kana wa weru murorire tunaga guthini wa studio guthia gitwiraga hihi maundu maria athiete agikaga nigetha ahote kwi manage tondu kindu kiria kina bata haha ni ku manage murimo ucio na ati kwanja heka undu kunjia thiri tukiaria tutaingirite studio ati wage stroke kindu kiria kinene ndagitari agutaraga ni kugiririria kugia na stroke ingi macio mothe mo turathoma muthenya umuthi na kirega kuni ndagitari guko thini wa studio ati wa mukiria arega kuigua no ririkana hindi oroka gwitwo wa guthagutha murango ithe wa ndungu digirikana wewe ura wathiaga gwithia yari impulse ore muda igwa kiundu I was not no kwa ndugirikana njene mufiro ri kuona digirikana no ne dikanaga I have my memory ne dikana no mufiro wa Man U it was Man U and Chelsea to daki mushi digireti tamuri ni wande igwa kula hiyo to sio digwa very well I was feeling tired tondu ngite dialysis I was feeling a bit tired Gemera I just want to watch football yoke dieto gikarathi okay okay you want to watch football you watch football let me rest well dieto ani gikarathi yabiri kwa mpira I think it just struck me when I was watching football yako thiro kirada mpira na hotu ndo waiguire kana gutire ruo mundu igua kana ki gioka mojine ndaigua something funny in the brain I didn't know, but I think it was the pressure. No, I got something funny on the brain.
no give me ignore. I go on I do the Gabby I was still feeling the same way, feeling very tired, but there was nothing that I was expecting. Katika kwa mutara mudaruka sede muda jako igwa kindu kibya ko igwa niguo nogereire niguo ndurenda muda giria gwikati riu kuringana na uria stroke inyitaga andu kaingi ikunyitaga ni undu wa thakame ringi ni yanjia guitika mikiha ya thakame iri kiongo ni yanjia guitikeria ni guturika ni undu wa pressure ni yathie iguru riu thakame ndingihota kugera hau tondu pressure githinde thakame ndikigeragira tumikihe-ini tunini ni no gutuika niki ni igutuika tondu ni iratengera thakame ni iratengera gukira uria yagirirwo ni gutengera uria yagirirwo ni hypertension iyo ni hypertension na riu tondu mikiha ni yaturika kana ni yatukari riu nona thakame kwanje guitikira cells iria cie hakiri-ini riu hau niho mundu aiguaga kiundu mutwe angiona kurio maiguaga ona matiramenya kuria mari mundu ni egukorwo confused kuria angi mekugeria kwaria maremo kana mundu akaigua ni aganda mwiri kana hindi ino angi ona mundu ndarahota kwaria kana ni arageria kwaria na ndarahota na ni atuika unconscious riu uria kwagiriire wona symptoms ta icio ri mundu ucio agirirwo ni atengerio thibitari tondu ungitwara thibitari na marore mamenyaga wona wathie wauga uria wona murwaru ucio eka ni mamenyaga na ukuheo dawa immediately icio dawa ri ikugiririria further damage uguo ni megu control pressure ya thakame niguo ndugagithie thakame yo ingihite brains-ini tondu ni wakimenya mutwe kwina centers nyingi hakiri kwina center iradiri na speech kwina kwaria kwina center iradiri na balance na coordinate mwiri waku so centers icio cells icio cikiitikirwo ni thakame ri rimwe ni ikuaga kana ikaremwo ni kuruta wira wega handu haria hangi stroke yukaga ni kuringana na thakame ni yaga guthie hingo ciothe hakiri ni ikoragwo ikienda irio na irio icio ikoragwo cie glucose kaingi ni glucose na vitamins na oxygen da ciothe no nginya thakame ikorwo igitwara indo icio hakiri-ini onjera thakame kiria glucose oxygen riera riega oxygen na riu nutrients ici ngita vitamins uguo riu angikorwo mikiha ya thakame iria irathie ni miceke ka hena kindu kia obstruct hena kindu kia hingiriria riu kuramaanisha ati hakiri citigukorwo ikiruta wira na hakiri ni organ imwe ya mwiri ikoragwo ikienda supply ya oxygen na irio tha ciothe riu hangikorwo hena kindu kiagiririria na kaingi gukoragwo ringi maybe ni kwagia na blood clot thakame ndirathie mutwe-ini iria yagirire uguo niguo mundu anyitagwo ni stroke kaigua mutwe kana ndurahota kwaria ni urenda guthie no ndungihota aria angi ni matuikaga unconscious no riu mundu agirirwo ni gutengerio thibitari niguo condition iyo imanage na mundu atuike stable haya wageri kumukiria oniraigua ndarahota gwika undu na ni utuko ta thaa cigana riu ni utuko ta thaa mugwanja ndarajira ndimunyite ni arario wega arajira ndimunyite ndamugucia ndaragiuka riu ndingikimhota kumwe wiki riu ngimugeria no riu niguo ndaroire mwena uyu ndi kindu gigiuka ngiciria araremwo ni gukira niki ngirora rimwe no ni ndakigua ni strong na nyitare aranyita strong riu mwena uyu ngindahutia guoko ngiona guoko ni kuregeru ngiona kugo ni kuregeru ngimenya ucio ni stroke munyitire ikimucokia kuguru kuo hau giti-ini riu ngikita neighbors riu niguo twakimwire tugikimutwara ngari tugithie thibitari mwathi thibitari erirwo atia kana mwekire twathie thibitari itu ya university ora ndaimire ngari mokire kumuonera ngari niguo ndamahe story na no makinyitire what it is riu makimwona tukirwo tuthiaga kani riu twathiaga kani niguo ikinya 4 riu ndiona ndahota kwaria wega he was riu ni aremereirwo riu agikianjiriria guthondekwo kuma hau nikaria thibitari mieri 2
riu niathiaga rimwe akaria riria ringi agakira riria ringi ukona arathi akiagiraga agithiaga uguo no nimakimenyire ati gutiri na growth irathi na mbere no niagicokirie akiagira no ri kuma hau gukinya mundu kwiyikaria thi na kuria irio riu rwakirio rugendo runene to ndahotaga kwihe irio nitumuthire ta cia kana riu ukimunyitirire umuhe ndangiyikaria thi nimunyitire na makushoni mothe na ite nigetha ikare thi mumwikirire irio riu ahiana uguo tukionaga ahonete ari mundu murwaru wa munogo wero na ngai ahonire ni muhonu aragia wega akaria wega koiga uria kwenda riu na konde gutembea muno ni athiaga ni imaga nyumba agathie kuingira nginya parking ine ngari akaingira akoima akaingira tuthiaga kanitha na tuima kanitha agatwira uria guhunjirio wothe ni amenyaga andu acemania nao gutiri mundu ataririkanaga riu ni nyonaga mundu muhonu ithe wa ndeng'ori mubira ni wiroragira ni na muhira na riu koguo riu niregua wega riu I'm fairly well. Kuringana na haria ira kona igua ni ngoragwo ndi mwega tondu ndikindahota guthii maguru ai so I feel nitutoria tuga ati I'm fine I can say I'm fairly well na niracokeria ngai ngatho ngwe tiani ngai yona ngatho ndikara kucokeria let me tell you ndethĩingĩhana haha ũngĩhiĩ nĩ gũgia ndĩrahugia nĩ hanaga mũndũ wathiaga kũndũ mũrango ũkĩhingwo. That's the way I feel. It was a very serious situation. Na kuma hindi yo ru kaida kawikarite na stroke ri neto ngithomithia mundu tondu mundu kagereire niwe uri akako kahana mundu kanyurie ni ndawike utakanyurie ni otaiga rita no ri kagereire ni kahana ona ungira mundu ati uhoro wa murimu wa stroke menyete wa murimu wa stroke you don't need it. Although you there gradually kidogo ona careerize mahoya muno he muthuri wetagwo Maina was my friend. Niregete gwetwo. Ajirire agone stroke wanyitwo nio. Wekire kio na mahoya maigi muno. Kuhoya Ngai muno nigetha at least akuonekanire. Nigetha uhote kuonekanirwo akahota go control. So the biggest problem is how to control yourself. Tau dike wagiria taru mundu agio control ke. Well, for one is to control your anger. Dukarakale. Todo moro maigu negua atagera gerone muno. You get very badly annoyed. Ukara muno na ido menye brain ya kudena control. Brain na control ona amegera makaramagi then you have a very big problem. Thank you muno tondu tugucoka hari ni mukoragwo mwina andu angi marorite murimu wa stroke mwiki ama mukoragwo na kikerera marorite stroke o ni muthia mukerana ni ndiraigwo koguo na mwina maundu mungihota gutara andu nigetha mahote gwithema murimu githiti wega uguo. Well, ore guthia ndiri muraru akoragwo layman utarana ndagihota gutarana uria ndagitari angihota gutarana no ndagitari no ate gutara wega no muraru na heana experience ũngĩigua uri ikona ũngĩigua ikona geria umeria to ni dikana rimwe is a bit embarrassing but daddy kinyatari ndo condition yene ya mukuru ke office therapy ndaigua rugo ruo so ero ni ndagitari uri aria kakana no gwaje kagari niguo ndomiririe ndaigua very very hard to ndana ndagitari tare kuheria haheria no ya doni ona kana niguo karagonyori we understand you got all on a car no go car or any demo when go me I was able to do it group therapy ni kwa ija kuno muno toro ona area gi
or no struggle, then you also struggle like them. Na mukomaniriria. No komeria. Nige ndagĩtarĩ twarĩrie nake. Ndagĩtarĩ kwaria na mũrwaru nĩ gũteithagia mũno. Ũcio nĩ twarĩrie nake. No aragio rwari rũrũ rũtũ. Akĩnjĩra niĩ ngũheaga ũhoro ũcio nĩgetha ũkahota kũũmĩrĩria. Nĩndĩmũririkanaga mũno. Rĩu nĩanjĩrire atĩ ũngĩmenya ũrĩa ũrekwo na wĩra ũkĩra kĩratũma wĩkwo ũguo nĩ ũkũhota kũũmĩrĩria guo. Thengiũ mũno. Harĩ tũra kwĩ mũtaarani. Rĩu stroke nĩyoka nĩwathiĩ thibitarĩ. Mũkĩria nĩ ndĩrona we kĩrĩa ũthomeire mũno nĩ ũhoro wa mĩrĩĩre mĩega. Na mũndũ ũyũ no aigua atĩ rĩngĩ nĩ athũka maco cia ngingo ndangĩhota kũmeria irio. Gũthiaga atĩa? Rĩu ũrĩa gũthiaga rĩ, mũndũ athiĩ thibitarĩ na athondeko rĩ, nĩ a stabilize, rĩngĩ nĩ ainũka mũciĩ, he stage ĩngĩ ĩtagwo rehabilitation. Rĩu rehabilitation nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arahotaga kũrĩa wega, nĩ arahotaga gũthiĩ gwĩka maũndũ make, no rĩu ndakũhota nĩ ũndũ wa condition ĩrĩa yamũnyita. Nĩ mathiaga maka explainĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, ũguo arauga physiotherapy nĩ ũgũthiĩ ũthondeko kana nĩ ũndũ wa kũmeria, kũremwo nĩ kũmeria. Kaingĩ andũ arĩa manyitagwo nĩ stroke nĩ maremagwo nĩ kũrĩa irio wega. So mũndũ akĩambĩrĩria rĩ, nĩ wagĩrĩirwo mũndũ ũrĩa ũramũhe irio kana ũrĩa ũramũtayaricĩra irio nĩ agĩrĩirwo arore irio iria aramũhe. Number one, irio iria araheo rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ soft, ũndũ ikũmerũka narua, na citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ nyũmũ, tondũ ingĩkorwo ciĩ nyũmũ no amenya ona no ciage kũmerũka wega. Ũcũrũ naguo nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ thick, kĩndũ gĩkoragwo gĩ thick nĩ gĩkoragwo gĩ kĩega mũno, so nĩ ekũhota kũmeria. Na tugaga kũringana na mĩrĩre, nĩ wanyitwo nĩ stroke, status ĩrĩa ũrarĩ kũringana na ũritũ waku na ũraihu waku nĩyo twĩtaga BMI. Akorwo ĩrarĩ sawa rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũte kiro, so wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa wega. Akorwo ndũrarĩ na kiro iria ciragĩrĩire, wagĩrĩirwo nĩ kuongerera hanini rĩ, then mũtaaramu ũrĩa mũkwaria nake nĩ egũkwĩra nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa cigana atĩa nĩguo ũke kiro iria wagĩrĩire nĩ gũkorwo. Tondũ mũno ũngĩkorwo kiro ciaku either ciĩ igũrũ kana ciĩ thĩ gũkĩra harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ, na wĩna condition ĩkoragwo ĩ risk nene ona gũkorwo na complications. Haya, nĩ wega mũno. Haya, nĩ agĩcoka rĩu kuma thibitarĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩ akoma thibitarĩ. Karũgendo kau gakoretwo kahana atĩa? Karũgendo kau nĩ karitũ. Rĩu ta hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ nĩ ndambire kuoya rũtha nĩgetha twambe tũikarange nake, no nĩ ndakĩonire mwanake wa kũndeithia. Rũgendo rũu ti rũhũthũ, ũngĩkorwo rĩu mũrarĩ ĩrĩ na mũrarutithanagia wĩra mũgateithania. Rĩu ũmwe nĩ arwara na nĩ arabatara we ũikarage hau mũteithie. Rĩu nĩwona watigwo no mũhaka ũkĩrute wĩra nĩgetha muone mbeca, na no mũhaka mũrore, na no mũhaka maũndũ marĩa mangĩ mathiĩ na mbere. Rĩu gũkorwo na mũndũ ũrateithia mũndũ nĩ wega. Rĩngĩ mũndũ nĩ arwaragia mũndũ wake agatuĩka arĩtindaga hau, nĩwe ũrĩka maũndũ mothe, nĩwe ũrĩtinda hau, na rĩu kũrĩ mawĩra mangĩ marĩrutwo. Rĩu nake mũndũ ũcio no athiĩ atuĩke wa kũrwara tondũ nĩ arutire mawĩra maingĩ, na maũndũ marĩa mekwagĩrĩire gwĩkwo important matinekwo. Rĩu maũndũ mothe ma mũciĩ mahiana ta mathiĩ thĩ. Rĩu gũkorwo na mũndũ wa kũndeithia nĩ andeithĩtie mũno, koguo nĩ hotaga kũmatiga ngathiĩ wĩra. Tugathiĩ nake clinic, akorwo nĩ kũu kwa exercise, akamatiga harĩa arendwo oyo atwarwo hau akamũtwara, magathiĩ harĩa hangĩ makonio kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndagĩtarĩ agacoka akamũgucĩria kũmũgucia, ngathiĩ ngamoya, ningĩ ngamatwara kũu kwa dialysis, na kũu kwa dialysis ngamũtiga nake, magatinda maũndũ marĩa ekwenda gwĩkwo. Rĩu nĩ nyonete ningĩ gũkorwo tũthiaga physiotherapy Kenyatta na spinal injury. Occupational therapy tuthiaga Kenyatta, spinal injury tugathiĩ physiotherapy, na dialysis tugathiĩ Nairobi Hospital, na ndĩraruta wĩra Kenyatta Hospital. Rĩu koguo area ũrĩ nĩ njega, nĩ hotaga gwĩka maũndũ macio mĩthenya ĩrĩ kwa kiumia, Monday na Thursday. Rĩu na ngacoka ngathiĩ ngaruta wĩra
tugacoka hwaini tukainuka twaima mucii 6:30 tucokaga 6-7 there riu muthenya wiri gathira uguo riu mucii ni ndimatigaga nake ni ndimuonete maundu maria mothe megwika na ni amuroraga na makiguana na akamurugira na ugakorwo gwikwega riu mundu akagia na thayo no kahota guthii kuruta wira ugacoka ugagiuka maisha magathio na mbere nyina andungu nyina andungu urutaga kuthayo ucio kwe gai ate gai ni atumbire na ni tuonete andu aingi marwaraga na gukua no mwaka tukue turi arwaru na tari arwaru ti mundu arwara ti kuga ati ni gukua arakua na kugikinya muthenya wa gukua mundu no arikua no ukaigua ati gai niwe mwene maundu mothe na ni akoragwo mwega hingo ciothe gwikwega na gwikuru riu na mundu murwaru no wakwa na mundu murwaru neho ndiri ona mundu riu ni tuikaraga ko mucii riu tugaikara tukaria tukaria story hau uguo na tugatheka agitwa gutheka agacia then twina friends riu hari muthuri umwe wa neighbor witagwo Lenson mareretwo hamwe na mathomaga nake secondary riu muthuri ni retired ndio imago gwake thiku icio atathia clinic nyokaga akamuikaria 2-3 hours magakiaria na athuri angi no mokaga na ageni angi no mokaga riu nionaga muthenya nduraihaga mundu to nionaga mundu uri uka kumuikaria riu ithe ni bahudi kuri andu mokaga makamuikaria agakena muno riu magakiaria na riu tuira tuguikara riu ni kuona hindi araria na andu ri ni ariganirwo kwa uhoro wa kurwara riu akaria the current things na sharing the remembering maundu maria matene riu kona undu ucio ni mwega wina andu maramunyitirira maraikarania na ini riu ukaga gutinda urorete akahona ri tondu ona angihona hinda angigituika mwanake uria arakiri hindi wengi riu no arikorwo ariona kaundu ga guthii no tuthiete tuikurukite ni miaka ni tuikare no kubana haria umite urona ngai we ndirona ngai ithe wa ndungu ithe wa ndungu athuri a moka gugucerera na arata kumuka gugucerera wiguaga atia ikawa atiri kegwira undu umwe which is very important riria wi wikari that's when you feel yourself when you're alone ona kuigua mulimu ucio mo ni ukuigua muno no kuigua muno na something funny yodika ni Kenya ka Nairobi warwara arata maka evaporate makora either they are too busy to kora they are too busy ona they don't associate themselves with the disease kugo no mwari no ono amure athibo no mwari ai no muheire hora mwebo nobody is interested hora mwebo so they understand problem with and I'm you are lonely ukadaga tu mudo akwa you just wanted someone to talk to duma na thina no ukoda kwa na mudo wari na mudo you remove your brain from sickness ugatuika occupied else ni tondu na hota gwikira kaundu ni mwanjia gukaririria ni ona toru uraigua tuthekaga riu you laugh riu rimwe ona muthuri ucio uka kuyona hai twanake primary school very many years ago koguo the type of story he brings you wouldn't believe it no they will not we just talk small talk ni wega muno jadu mutaramu Dorcas he mundu tangirora stroke gutiri mundu tangirwara stroke ithuothe na muno ni undu wa miikarire iria turaikara nayo thaici ukirora uhoro wa mirire muno stroke muno yukaga ni undu ha hypertension thakame yaku ni iratengera no ringi nduri wa thimo na ukaigua ni wanyitwo ni stroke hypertension yukaga niki muno ni undu wa either ni turaria maguta maingi muno maguta maria matari mega tondu kwi maguta mega na matari mega maria matari mega ni maria solid maguta solid no maya mangi liquid ringi maguta ta ma bebe corn oil maguta ta ma sunflower makoragwo me mega muno tondu maguta waria maingi ta ma chips youth
ona andu anini ona taru le megala re goko thini ri aingi ni anini na mendete chips taru no kiuma hakuga maiko na magorire chips mekuga chips soda na sausage tariria cia chips muno tondu no ona no maranjira tha ici chips ni riu wona wale maguta macio ri effect ndekoragwo immediate uria mwiri wikaga maguta macio mathiaga maakimurĩtĩte mĩkiha-inĩ ya thakame na nikio haria turakinya tukauga atiriri thakame ni irateng'era kuri uria yagĩrĩirwo ni gũteng'era tondu irateng'era tondu mĩkiha ya thakame irathie icekehete gũkĩra uria yagĩrĩirwo ni gũkorwo so undu uria ungituma mundu anyitwo ni stroke ni gukorwo na murimu wa cukari onaguo ni ucangiaga gukorwo mundu kurwara stroke so naguo murimu wa cukari uroka niki muno ni undu wa mirire na muno iria tureta type 2 diabetes iroka ni undu wa ni turaria indo highly processed indo irifaineto view wathi kugura mutu wa ngima urenda hostess nganga grade 1 wathi guthira urenda grade 1 riu nona indo icio citiraguteithia muno citirateithia mwiri muno na nikio iratuma kwa kahinda ka miaka 5-10 mwiri waku karemo ni gukontrol cukari uria urauma irio-ini icio and therefore mundu akanyitwo ni diabetes tondu marore kiria mararia muno na muno icio fast foods chips soda nguku icio ciothe na arafu undu uria ungi ni irio ciina cumbi muingi muno cumbi ni cumbi taruka andu nyonaga atiriri akagura kanyama choma agacoka akaigirwo cumbi haria takihuba kigima ati agatahagia guo agacomithia cumbi ucio kwanja nginya wi mwithi riu tugaga twi nutritionist tugaga cumbi ucio na salt shakers ici andu makoragwo nacio ciagĩrĩirwo ni gukorwo citari handu hakuhi na metha-inĩ haria maguraga twago uguo andu agĩrĩirwo ni gukorwo gitumira tondu cumbi ona ũngĩrora irio ciaku no ingĩkorwo itari njamu urore kiwango kiria ukuongerera ucamukie mai ukoroge ucoke wikire irio-ini icio ndũngĩciria igũkorwo ciĩ ndũrũ uguo cumbi wa kuongerera chips kuongerera chips-ini kuongerera nyama choma-ini ona kana irio kuri andu matekaga ati matacamaga irio we arehero irio metha-ini undu wa mbere ni kuongerera cumbi tondu ni endete cumbi muingi riu uguo cumbi ucio wathie mwiri ukarehe thina no ukorwo na high blood pressure na no ukorwo na murimu wa cukari undu uria ungi uracangiira uratuma andu manyitwo ni mirimu ino turamita non communicable disease ligwatanagio iroka ni undu wa miikarire iria turaikara uria turaria undu uria ungi ni cigarette smoking andu aria manyuaga thigara muno ungikorwo ni uranyua thigara smoke we oranyua ina toxin indo irathi ka affect kiria thakame mikiha-ini na igatuma eteng'ere in fact ona ni itumaga thigara ungiminyua muno ni itumaga thakame yage gukinyia oxygen hakiri-ini uria yagĩrĩirwo ni gukorwo uguo ona undu ucio no uratuma andu marware na ni wega muno mundu unyuaga thigara matige tondu mundu wothe no anyitwo ni mirimu ino turaria uhoro wayo undu uria ungi ni andu gukorwo matirenda gwika activities physical activities wina ngari wauma muci na ngari wakinya wira na ngari wakinya wira-ini wira waku uikaraga haria uri wenda kugira karatathi ke haria no uthire na giti uguthiururuka nakio haria hothe urenda na tumane na ndurenda ku move around na riu nona uhoro ucio wa gukorwo wi very inactive mwiri naguo ugaikara uguo na ukona angi ni maratuika obese makongerera weight na weight iyo no iracoka ikarehe thina uyu wa hypertension ikarehe thina wa diabetes na undu uria ungi ni family history kuri andu makoragwo mena genes icio especially stroke waciarirwo family-ini yanyu aciari aku kana aria muciaranĩirwo nao he nao manyitĩtwo ni stroke na therefore ona we at a risk no to nginya unyito angiko uria uraikara ni ura prevent icio ndauga maundu maria maracangiira ri to nginya unyito
Thank you muno. Ni ndathi na mbere kwa nginya kiria utumite guku thini wa studio na mundu gwitwo Joe Modi aratira ati mamu arorire ndwaria na ihenya watuirio guturwo ni mutwe agituika agithii na koma na thutha wa thikũ igĩrĩ agikua twaria ndagĩtarĩ matiatũrire akua niki thutha mutheri ndathie kugira death certificate ngiona ati dekĩtwo cause of death ni hemorrhagic stroke ndamakire nginya muthi nduraga menyaga ndigana kumenya mami ndakoretwo ari murwaru na hau kabere nginyagia muthi ndire detikete mami ni akuire. Hemorrhage taturia hemorrhage stroke niki hemorrhagic stroke niki hemorrhagic stroke yokaga uria ngugaga mikiha ya thakame ri ika bleed ya bleed thakame yo ri igagithie cells ine na ingikorwo ndiratiga kana ndina manage ri kuramaanisha cells icio cia hakiri ni igukua and therefore mundu akamutiga. Haya ni wega muno mundu gwitwo Magidirango araiga tucokerie maitũ ngatho niwe nyina wa Ndung'u ni kũgĩa na ngoro teo Ngai arokuririkana na kũhe matukũ maingĩ na ni wahotwo ni wendo ũcio andũ ni marahotwo ni wendo wanyu mũrĩ erĩ mũgaikarania ona kwĩna thĩna na mũgatheka na mũkona nginya kahinda ga gũtheka. Thank you. Uciarengere tagwo Magi. Haya mundu gwitwo Mirinyo Kabi araiga ati cio ni njega muno mundu mutarani ni aturirikane twagirire kuria kiriu nito gukiria kitondirio cici oratwira tutikari ni cio nyingi guku kire mundu agireiro ni kuria na tonginya ukorwo wi murwaru ithuothe tonginya ukorwo wi murwaru rimwe ni njaragia na andu horo wa mirire makanjira kwao muci makiruga kwi irio cia mundu wina diabetes uguo iyo ni special diet nayo special diet niyo mundu wothe agireiro ni gukorwo akiria akorwo ni mutu wa ngima grade 2 kuri angi njaragiria na tukarie nao makanjuria kana grade 2 ni hiaga tondu ringi kuria makirugaga grade 2 yarugago na ngũ kana mwaki urakana muno no riu iyo grade 2 ni hiaga na ina fiber gutire kindu kirutitwo mbembe-ini iyo ni njira andu mutu wa githii niguo na grade 2 uyu wendagio nduka-ini wa bagiti ucio ni grade 1 na riu wagithie area ngivio hostels yo maugaga ri iyo nayo ni very fine riu uria guthiaga wona waria ngimeyo na ringi tuboga ni tunini wagirio ukiria kindu ki highly processed wagirio ni kuria na mboga nyingi niguo digestion ri slow down riu number 1 ndauga wagirio ni kuria mutu wa githii grade 2 tondu ona grade 1 ni githiago number 2 ni fruits and vegetables matunda na mboga andu aingi nginya muno youth matirenda indo icio marenda indo ciina sukari so ungikorwo ni uraria mboga na matunda kwa uingi mithemba na mithemba ni ugukorwo ukirigiriria mirimu ingi ugukora tondu tugaga vegetables ici na matunda maya ri mena nutrients iratuma ciathie mwiri ciga fight diseases ona immunity yaku igakorwo iguru. Thengi muno ni ndu wa mahinda ni rero ndimwira ati ni mutumia aranjirete kwa Mirimugo mwina nyina na ithe wa Ndung'u atigeithie familia ya Ndung'u ni aratakwo ni cemanagia nao Kenyatta kwa physiotherapy ona ni ndwarite maima amwe koragwo na stroke Ngai ni mwega ati muthuri ucio riu ni araria ucio ni mundu witwo Mugono na kuri andu maramwirorera muthiaga nao na magakena muno ni ndu wa uria mukihotete kurwa na thina uyu na ungira andu atia hihi kiugo kia mwisho ingira andu uguo twerwo ni nutritionist kuria irio njega ni wega kuma twana twaku twi tunini ti waneneha wanjia kurwara ukanjia kuria wega ciana ciagwo irio njega akorwo ni mugate ni uria wa brown whole bread akorwo ni ngima niyo ya grade 2 ona mucere ni kuri brown na irio cia gukimwo cia kienyeji cia unduire riu ti kuria icio riu ningi wina mundu murwaru ona andu aria maraikara na mundu murwaru makemenyagirira nigetha muti ukenda family yothe rware tondu ati mundu mwe ni arwarire mutindaga murorete murimu gutire ndungithia na mbere riu life no makethie na mbere miturire no makethie na mbere ona kwina murimu na kwi wega tondu Ngai witu ni Ngai wa mahinda mothe riu tukerekagiriria hari we ni aritwo ni kira kirangeni na tena kuna thina no muraraha Ngai. Amen. Naguo ni no ngondo mwetu kuringana na uria Dorcas ndaigua gitariria ni ta murimu wa stroke urehagwo ni mirimu ingi
tondu igwa gwetoro wa cukari na horo wa hypertension no kani undu wa mirimu ingi ta diabetes ningi wina murimu wa higo no muno ukaga ni undu wa hypertension thakame ni yatengera muno gukira uria yagirirwo ni ugo stroke ngerehe yukaga ikuitwo ni murimu ikuitwo ni kindu kingi na kindu kiu kiroka ni undu wa maybe nä mä rä re ä ratå thengi no guo tugwendaga kåmenya nä twakena må no ithe na nyina wa ndågå ä no kå ndå kwenda kå nä ngwendaga kuga kå rä association ya stroke people Kenyatta hospital ä koragwo SAOK rä u ngurubu ä yo nä ĩteithagia tondå arwaru nä macemanagia makaria magaikara hau makarorana magakä ra weka njega gako gaku nä konje å rä å ngä makä rana magä tanaga tuonje hau rä u magagä cira å rä a må ndå athiaga through association iyo nä njega na andå arä a matongoretie no acia arwaru rä u matwaranaga we akorwo gå kå nä kuo kå rahota å gateithio nä å rä å ngä na gå kå ngä rä u å ngä mona magä twarana nä marutaga wä ra mwega rä u Ngai amarathime na mahe hinya wa gå thiä na mbere na arä a marama-support nä twakena ithe na nyina wa ndång'å na må taramu witå må thenya å må thä Dorcas å må thä tå kå roraga å horo wa må rimå wa stroke no athoma maå ndå maingä må no å må thä tå kwendaga tå thome tuone må ndå wanarwaraga gä twä raga gwathire atä na må ndå ikaranä tie nake na må ndå ratararä ria må rimå å cio å kaga nä å ndå wakä wä korwo wä na kä å ria thiä na mbere kwarania na njä ra ya Facebook no tå gå thiä ciå ici tå gä tå magä ra må taramu nä getha nawe agå cokerie na njä ra ya mwanya njä tagwo Njoroge wa Githĩnji ndä na kä ndå kä ngä nguongerera